Thikũ igĩrĩ thutha wa gũkinya mũthia kwa ihinda rĩrĩa rĩaheanĩtwo rĩa gũcokia noti iria ngũrũ cia ciringi ngiri ĩmwe, rĩu gavana wa bengi nene Dr. Patrick Njoroge nĩaheanĩte mũrũgamo wa ũrĩa mũtaratara ũyũ ũratabanirio, gũkũ akiuga ciringi birioni 209 nĩcio iracokirio, ũndũ ũyũ ũkĩonania ciringi birioni 7.4 itinacokio na ũguo itingĩhũthĩka rĩngĩ. We had to close our accounts on the 30th. Every day we close our accounts. And we can tell you exactly what the currency outside banks is. Kuna bengi nene nĩrarũmanĩrĩra na ũcokio wa mbeca ici, rĩu ene akaunti 3,172 makĩendekana gũtarĩria kĩhumo kĩa mbeca ciao kuona ũtonga ũyũ nĩ wĩkĩrĩirwo gatithio. And during this period, June to September, 3,172 suspicious transactions were flagged. That is a large number, 3,000, meaning the investigators need to follow this and try and connect the dots. Ona thegi ya kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo gĩtacoketio, gavana Njoroge akauga ũndũ ũyũ ndũkũhutia ũtonga wa bũrũri, ona kana ũhutie ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ ya Kenya na njĩra o yothe. If that money didn't come in, as it didn't, it was never in the system to begin with. So there's no way it could be inflationary. The impact is zero. It was outside the system, it wasn't circulating, and it remains out, now it is worthless. So zero impact. Kuna mbeca iria iracokirio itirĩ na kĩgunio gĩothe, rĩu bengi nene nĩĩranĩire gũthũkangia mbeca ici ta ũrĩa kwagĩrĩire. Kwa mũhiano kahũba gaka karĩ ga ciringi mirioni 1 iria ithũkangĩtio. We punch them and then we shred them into little bits and make them into some sort of powder and fix it into a briquette. Kwa ihinda rĩrĩ mũigana wa noti njerũ cia ngiri mirioni 149 nĩcio irekereirio kũhũthĩka kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.